Taũni ya Gĩthumo ĩratuĩkĩte kĩharo kĩa arũmĩrĩri a seneta wa Kakamega Cleophas Malala gũkũngũĩra kũrekererio gwake thutha wa kũnyitwo agĩkuruhanio na njũragano cia gĩkundi gĩa 42 Brothers. Nakuo kaunti-inĩ ya Naikuru, mũmbunge David Gĩkari agĩkinyio mbaũ-inĩ thutha wa gũikio ngono nĩ kũgũtha ikobi mũnene wa borithi ũrĩa wageragia gũtuithania cira wa mũgũnda gwatuĩkaga nĩ wetahagĩrwo nĩ mũndũ kĩũmbe. No wikendi ng'ima, nenda cia ũkinyanĩria iria iragemetio nĩ mũtũrĩre wa atongoria aya marĩ thero, matarĩ iratũ, mũcibi, makomete thimiti-inĩ, maũndũ marĩa Akenya mageragĩra rĩrĩa maikio ngono na maracama wĩyathi na mateta ma marĩa maragereire rungu rwa borithi. I was confined on a corridor and it was raining for 5 hours. I was removed from a cell, unconscious, and taken to another police station and left in the corridor for 5 hours. I lost consciousness for that long. Mateta ma atongoria aya nĩmo makoragwo na Akenya aingĩ rĩrĩa maikio ngono na thengia ya andũ kĩũmbe na ikundi citarĩ cia gĩthirikari kũgeria gũkaĩra mbunge ĩgathĩke watho ũragitĩra ekwĩrwo marĩ therũ-inĩ na rũmande makoretwo makĩnyũrũria ikaya rĩrĩ rĩngĩ magĩciria matigekora ho. We will not care your status in society. Tutakukamata. You can never treat a Kenyan, you can never treat a human being the way I was being handled. I am a public figure. All they wanted, when they came, I gave them my hand and they put their handcuffs. My hand is so swollen from the pulling and pushing of the handcuffs that if I show you my back, you will not be able to believe that the wounds that I have on my back were actually caused by policemen. I've just heard that I've been accused of murdering 18 people in Matungu. I think these accusations are very weighty. But what saddens me most is that how do you arrest somebody without having any evidence? Makaya mao thutha wa kũrekererio no marathiĩ na mbere na kũnyũrũrio nĩ Akenya makĩria nenda-inĩ cia ũkinyanĩria makiuga o magereire maũndũ-inĩ na maritũ rĩrĩa maikirio ngono nĩ mahĩtia manini gũkĩra marĩa atongoria aya maracukĩrwo na gĩkĩ Akenya marona nĩ gĩthomo gĩa gũtindĩka atongoria kũrora werũ watho wa kũgitĩra ihoto cia mwĩkũĩrwo rĩrĩa aikio ngono. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Julius Karithi wa Mũnene.